Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Nĩ mwega makĩria. Gũkũ nĩ Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Kabisa tuko Kameme TV. Kĩrĩnyaga kũhana atĩa? Kĩrĩnyaga nĩ kwega sana. Andũ magagweterera mũno. I'm telling you ona thaa ici nĩ andũ me mĩtambo-inĩ seriously. Ona hunjia arĩa wanaigĩrĩra moko ciana ciaku nyingĩ. Martin reke ngwĩre thaa ici andũ arĩa me mĩtambo-inĩ nĩ aingĩ mũno na nĩ njũĩ nĩ aingĩ. Nĩguo. Tondũ twatinda mũcemanio wa mahoya ũmũthĩ. Yes. Koguo nĩ tuma andũ aingĩ mũno arĩa mauma mahoya-inĩ. Yes. Na nĩ ndĩmerie nĩ ndĩroka gũkũ. Yes. Na nĩ moĩ twĩ gũkũ gĩthathi gĩkũmwe ndĩreci na tugire gũtirĩ mũndũ gũkoma by the way. Magĩkoma ta kĩcainĩ nĩ thaa ici me mĩtambo-inĩ basi mũgĩkare hau nĩgetha tũthiĩ na mbere na mũkeca witũ wa Kameme TV na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akũmwĩka. Rĩu wĩ karibu mũno. Asante. Mũthenya ũmũthĩ nĩ twamũrĩire Ngai na mahoya na kwaria kiugo gĩa kũhe andũ aya mwĩhoko na nĩ tondũ bũrũri nĩ ũkũgĩa thayũ. Ndungata ta inyuĩ mwĩkuo. Asante. Karibu sana. Ũcio nĩguo ũhoro wa mapio tondũ kwĩragwa kũrĩa gũtarĩ abeanĩkĩrĩra andũ nĩ monaga ũru. Yes. Lakini kũrĩa kwĩna atarani aingĩ maũndũ nĩ mehandaga. Nĩguo. So niko hapa ndio ni shauri ndiaha nĩgetha at least ngĩkĩaria kiugo kĩa Ngai. Yes. Na ũmũthĩ gwĩciria Martin ti maũndũ maingĩ. Tondũ kile kirabatara bũrũri witũ nĩ mahoya. Yes. Yeah. Na ndakwĩra ũmũthĩ ndatinda mũcemanio wa mahoya. Na twatinda na hunjia aingĩ. Yes. Na ciriki aingĩ mũno. Na mbere ya tũthiĩte na mbere reke ndĩmwĩre mwĩkare mwĩconjo tondũ rĩu gũtirĩ na ũndũ ũngĩ nĩ twambĩrĩria mũkeca na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtuonekera. Na ũmũthĩ nĩ tũkũrũgamia ihoya rĩa wĩtĩkio na njĩra nene mũno ũmũthĩ na ti rũciũ thaa ici. Thaa ici nĩ tũreka ihoya rĩa mũthemba na tũkũhoya tu na nĩ njũĩ ũrĩa tũrĩkanĩire ngĩũka gũkũ ndikane nĩ mũgwĩtĩkia tugire arĩa othe megũkorwo me mĩciĩ megũturia maru kwao nyũmba. Hallelujah. Twambĩrĩria kũhoya ha Kameme TV koguo nĩ kũrĩ andũ megũkorwo maturĩtie maru. Koguo to gũkũ tũrahoera hii maombi mahoya maya megũ splash across the country. Na nĩ tũtũmĩte thimũ kuma rĩrĩa tũmenyete nĩ tũgũka Kameme. Kwa hivyo mawasiliano iko chonjo na rĩu kĩrĩa gĩeterere no tũhũre biringi no tũtanakinya hau. Biblia yugĩte ũhoro waku nĩ tawa ĩyo nĩ Thaburi 119 mũbari wa 105 yugaga atĩrĩrĩ ũhoro waku nĩ tawa na nĩguo ũmũrĩkagĩra makinya makwa nĩ waigua hau. Ũhoro wa Ngai nĩguo tawa nĩguo ũhoro ũyũ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai na nĩguo ũtheri ũrĩa ũtuonagia njĩra. Koguo ũtarĩ ũreka ũndũ wothe nĩ wega kwambĩrĩria na kiugo kĩa Ngai. Ona ũtarĩ ũrahoya nĩ wega mũno kwanjĩrĩria na kiugo kĩa Ngai. Na mwĩtĩkĩre ũmũthĩ ndĩna Biblia na nĩ tũgũthoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua. Ũcio ti mũrango wa ithatũ. Mũrango wa ithatũ na mũbari wa 15 na 16 mĩraini ĩrĩ tu. Angĩkorwo Jesũ augire mũndũ ndagatũrio muoyo nĩ tondũ wa kũrĩa irio. Na nĩ mũĩ andũ arĩa marakua marĩte irio. Ngari ĩrathiĩ ĩkagũthana na ĩngĩ andũ magakua makiuma ũtĩri. Koguo irio ticio itũragia andũ. Hau twĩ na kĩhoto gĩa kuga irio ticio ingĩtũtũria muoyo. No kiugo kĩa Ngai peke yake kiugo kĩa Ngai kiu nĩkĩo gĩtũragia mũndũ muoyo na nĩkĩo gĩkĩngwaria na ngũkĩaria nĩgetha tũcoke tũgwe mahoya-inĩ. Ona ngũrigagwo nĩ njĩkati tondũ niĩ ngũigua ngiĩ na handũ ingĩturia maru nĩ ũrĩa ndĩrarigwo kamera ciĩkagwo atĩ tũrakinya hau niho ndĩrarigwo gwĩkagwo atĩ kamera ciĩkagwo atĩ I don't know. No ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mahoya. Now mutani wĩ arathi tondũ ngwĩre Biblia ya gĩthũngũ no githĩ to ngũthoma njoke ndaũre. Then mũraini wa 15 ĩyo nĩ Joshua 3 ĩrauga atĩa now Jordan is at flood stage all during harvest. Unita kuga atĩ rũĩ rwa Jorodani hĩndĩ yothe ya magetha rwakoragwo rwĩna mũihũro. Ndaria kiugo mũihũro na mũihũro ti kĩndũ kĩega. Ona ũngĩkarota wone ũrarota na maĩ maingĩ magĩgũthĩni ũrona ũngĩthira maĩ-inĩ maingĩ maihũrĩte macio nĩ mathĩna na mĩtangĩko. Koguo flood ĩtionanagia ũndũ mwega ĩtionanagia irathimo nyingĩ tondũ mũndũ angĩ kitu ya kusumbua kindu gĩa gũgũthini na gũkũnyamaria. Rĩu Jordan yaihũraga hĩndĩ ciothe o hĩndĩ ya magetha yet
as soon as the priest who carried the ark, nĩndaigua mũhunjia wa mbere yakwa aria ũhoro wa ithandũkũ na ahadira aria ũhoro wa ithandũkũ now athĩnjĩri Ngai arĩa makuaga ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro hĩndĩ ĩrĩa magũrũ mao mahutirie Jordan maĩ makĩrũgama mũbari wa 16 ũkauga atĩa ũrauga atĩrĩrĩ the water from upstream stopped flowing. Mai mara mauma na kũrĩa rũgongo-inĩ tondũ mai maumaga irĩma-inĩ hĩndĩ ciothe kũringana na ũmbi wa Ngai. Mai maumaga na kũndũ kũrĩa gũtũgĩru maikũrũkĩte na kũrĩa kũgwĩrĩrĩte. Rĩu atĩ mai mara maumaga na kũrĩa irĩma-inĩ makĩambĩrĩria atĩ be irauga it piled up in heap a great distance away. Makiomba kirima gutire kuoneka mai makiomba kirima ta tĩri nĩ tũmbaga tĩri nĩ tũmbaga mũthanga ona no tũmbe indo iria ingĩ ciũmbĩrĩrwo handũ ithondeke kirima but this day warĩ mũthenya wa mwanya na nĩguo ũgũkorwo ũmũthĩ ũguo kwarĩ mũthenya wa mwanya hĩndĩ ya Joshua today ũmũthĩ ũtukũ ũmũthĩ ũguo nĩguo gũgũkorwo mai hĩndĩ ĩrĩa athĩnjĩri arĩa makuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro atĩ makinyire mahutirie magũrũ mao makĩhutia rũĩ rwa Jordan na nĩ rwarĩ rũihũru mai marĩa maumaga irĩma-inĩ kũrĩa itherũkĩro-inĩ maikũrũkĩte nginya iria-inĩ makĩanjĩrĩria gũcoka na thutha nginyume magĩcoka na kũrĩa itherũkĩro-inĩ rĩamo na gũkĩgĩa na kĩhĩmba kĩa mai kĩnene mũno ũmũthĩ ndirenda kũmenya atĩrĩ na kwĩra andũ atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tuonaga thĩno ũtarĩ kĩhumo kĩaguo ni wega andũ mamenye kana nĩ ũndũ mwega kana nĩ ũndũ mũru hakuna kitu gũtirĩ kĩndũ ona gĩtarĩ itherũkĩro rĩakĩo maũndũ maya mothe mokaga moru tũkamona atĩ nĩ moru me harĩa mathundũkaga maũndũ mothe mokaga mega ũkauga wĩ na maũndũ mega magũkorete marĩ o harĩa itherũkĩro-inĩ rĩao na nginya kĩng'ũki ta gĩkĩ mũrona gĩkĩ kĩnyamũ gĩkĩ kĩinainĩtie thĩ yothe gĩkĩ kĩ harĩa gĩthundũkĩte na ndũmĩrĩri ĩrĩa ndarehe ũmũthĩ bũrũri-inĩ witũ na thĩ ng'ima nĩ atĩ there is a source ndauga tondũ kwĩna andũ maraigua na gĩthũngũ kwĩna kĩhumo kĩa thĩna na Ngai bata wa Ngai akorwo ho nĩ kũmenya thĩna umĩte kũ hĩndĩ ĩrĩa twathi twacemania na rũĩ ũngĩgakora rũĩ rũgĩtherera ona wĩ ngari-inĩ mũndũ ndaroraga na kũrĩa rũrathiĩ maitho magucagĩrĩrio rũĩ rũrũ rumĩte kũ ũguo nĩguo ona ũmũthĩ nĩngwenda mũndũ njĩroreire athiĩ rũciũ harĩa arĩkora rũĩ maitho rita rĩa mbere matiroraga na kũrĩa maĩ maratherera maitho macemani mendaga kuona rũĩ rũrũ rũranyũrũrũka rumĩte na rĩu bata ũrĩa mũnene interest ĩrĩa nene-rĩ nĩ kũrĩa thĩna umaga ti kũrĩa ũthiaga koguo ithuĩ nĩthiĩ tũgwĩrĩrwo nĩ thĩna ũcio ti thĩna thĩna rĩu ũrendeka kũmenyeka thĩna ũyũ umĩte kũ nĩgetha ũcokio okuo tondũ kũu nĩ kũgwaguo rĩu kĩng'ũki ti kĩa andũ kĩng'ũki kĩrĩ irima rĩakĩo kũrĩa kĩaumire ũmũthĩ tũrakĩhũndũra nginya kũu no gũkũra gũkĩoneka to tukũ te wa kawaida lakini ndĩrenda kũmwĩra Ngai witũ ekũharũrũka ũmũthĩ na njĩra ĩte ya kawaida na o ta ũrĩa kwarĩ mũthenya wa Joshua Bible yugĩte Elijah arĩ mũndũ o ta ithuĩ na nĩ arũgamire akiuga ndauga at my word na ti Ngai wa njĩra nĩ niĩ ndauga atĩ gũkũ niara mbura nginya irera rĩtigaikũrũka gũtikaya nginya irera mĩaka 3 na nuthu Ngai wauga nĩ niĩ Elijah ndauga rĩu o toguo kwarĩ hĩndĩ ĩyo na Elijah arĩ mũndũ ta ithuĩ no taguo ũmũthĩ tũngĩoya mamũraka macio uge na o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo he kĩndũ tũgũcokia kũrĩa kĩaumire tondũ mũgeni ndatũraga reke ndĩmwĩre mũrimũ destination ya mathĩna ti he mũndũ mokaga magathĩnia mũndũ magacoka ningĩ o kũrĩa maumire nĩmanyita na nĩkĩonaga nginya kũrĩa kwĩ rwagĩ rũkaga rwarũma mũndũ rũkamwĩkĩra poison rũgacoka rĩngĩ o kũrĩa rũkoma koguo thĩna ndũbatiĩ gũthirĩra kũrĩ andũ mũico wa mathĩna nĩ kũrĩa umĩte ndĩrenda kũmwĩra wega biũ ndĩtegwĩtigĩra na njĩkĩre andũ hinya arĩa bũrũri witũ mũraigua andũ marathiĩ magathiĩ atĩ rĩu nginya mũthamaki nĩarĩkanĩtie na kuona atĩ bũrũri ũrũgamio mweri ũngĩ mũgima tondũ kĩnyamũ gĩkĩ gĩtireka atĩa
Tirathira. Ningwenda mumenye rugendo rorituhaga rira rurakithie guthira. Rugendo rorituhaga rira rukirie gukinya. Na guthina uingihaga muno, ona thina ururaga muno, na nikio muno na ururu wa COVID. Ni muingi muno ati na gugatangatho tondu ukirie guthira. Amen. Ke jokere. Leke Jokera. Rugendo rorituhaga rira rukirie gukinya. Kugo hitire wa kuhiriria o hanini tu. Ndino utige tu hanini getha ukinye kuri othiaga. Ndino maundu maria utanyaga wi hakuhi muno muno kumahutia. Hindio nino kumagira mathina matahana mathina. Ungikora maundu macio umenye rugendo rwaku wi hakuhi gukinya. Na ndirenda kumwira gutangathitwo ati ni hindi rubora rwa COVID. Rurite kurura. Ucio ti thina. Iyo ndirameo indicator ni kugatia ni arama ni kindu gia kwanirira nyamu hakuhi gwikatia guikoroka. Amen. Na tondu gutie kindu gitema to. Ginya thina wothe ni uri matu na tima kwa igwando matu ma maundu na mathina maiguaga tumugambo wa Ngai. Ucio ni uturarekereria umuthi. Twathoma ta Biblia ini. Twaugo ati hindi iria sorry nayo Jordan yakoro ihurite ina muihuro hindi ciothe ya magetha. Na hindi iria andu mathia kugetha hindi ya magetha nirio Jordan yo yaga mweke ikaihura kinya himba-ini cia gugako guti handu ngeringire. Riu ri oro wandikitwo niki tondu Ngai nake ni atongoretie andu ake kuma kundu kuretwo Ramasas kana Goshen kuria Egypt. Rugendo rwathiagwo na miaka 40. Ciati ni Ngai wahititi akimatwara miaka 40. Ni muvango wake nigetha amathondeke. Na amerite ni kumuruta guku ukombo-ini kundu maturite miaka 430. Ucio ti undu wa muthako. Thina no uikare uria ugaikara. Andu mari ngombo 430 years. Nitakuga nginya andu aria maingirire Misiri makwiriire kuciana cio igitake over. Thina ukaga ukaingira handu ukaingira muci ukaingira he mundu muthemwe na mucucu agakua na thina ciana ciake igacoka ikawoerera igatinde kathina ule wa ithe wao. No ucio ti thina tondu thina wira wa nduri meri. Thina twi handu haria winyitagira nduri handu haguo. No ni uri handu haguo riria Ngai oka. Hallelujah. Bible irauga atia taugai Bible irauga atiriri ati hindi iria Ngai arekirie kuingiria andu aya weru-ini tumitaga wilderness experience. Thini wa Deuteronomy 8 Ngai augaga nini ndamugeririe njira ya weru-ini nigetha ndume mwenyihie na njoke menye kiria ki thini wa ngoro cianyu na menye ndume muhute nigetha menye maundu maria me ngoro-ini cianyu kana mwathi kuundira mutwara ni mugatuika andu makunjigua. Kogo ti ngoma ciatwarire Israeli weru-ini ari Ngai tondu ona Jesu abatithio anyitirwe ni roho wa Ngai agitwarwo weru-ini. Kungikorwo ni kiweru-ini turi reke turore maundu maya tutikonio Saitani ke tuone Ngai akirehe kiundu kia gutuma ihine turaraihireirie Ngai no tutuike andu akumucokera na ihenya inene ona gukira mbere. Reke inde mwire Ngai akenyita andu acio akimatwara kuma ikinya gwa ikinya ginya magekinya kirima getagwo Nebo. Kirima kia Nebo niho Musa akuire na Joshua akioherera wira. Thutha ucio maigire kambi ciao hamba-ini ankana gituamba-ini kia Jordan. Na mari mangetheire tondu no rui rwi hau mbere moria murimo ni kuria mathiaga haria tuthiaga riu haria tukinyaga ni mwanyita haria twikaga atia haria tukinyaga hindi iria wangethera haria uthiaga he kiundu kitundukaga he thina giukaga kiuru kingituma wicirie gucoka thutha no Ngai arogocwo ona mangionire ndiho cigana atia matiare macoka Misiri tondu naria iria itune niria coka ni tari kahingana. Ucio niguo murango wa kuingiria na gutigucokia ringi. Ebana valve ni mwe valve ya ngari ire horaga pressure ya hingirwa etingicoka no yumire na kuria nigetha ngari ithie ona thiino akirone kuri ma valve makiro mahoraga pressure ati ni forward ever and backward never. Ona wakora
muihoro guthie ni guthie na mbere Bible irauga atia ndimwire mwirorerire kethigwire Bible irauga wega muno ati Jordan ekeihora nake Joshua akioya karumbeta akira athuri thiei hema kwa hema mukiraga andu acio mambure hema ciao turenda kwira mundu wothe we bururi witu ambure hema ciao getua baine gia koro tondu tuthiete kuringa makiro it is time to break the camp tukithoko ni mahinda ma kwambura mahema nigetha mekete marike hitino he andu direnda muone kuri andu direnda muone hitira Ngai erire Joshua ati andu mambure hema ciao marike makinya kuria mathiaga Ngai etereire nginya roihore kuria atirire kiuria kigima piu ku Ngai nimbi yatumire eterere nginya mai makaihura agite kumira marigerera mai marima kisigino neki hitire mai matari na fujo Ngai arega kumira ringa iruka muira muihoro uke Ngai tiwa githemba ke Ngai ni athimaga witikio wanyu na kindu gitagwo trust how hendaga kuthima trust mwihokete Ngai githemba kiriku angikwira ogerere kundu dangerous ogwatini no ogere mwinake now Bible irauga ati mageka atia makiambura hema na magecioha makira riu ne kuringa no marora rwari rwihurite githemba gutiri mundu ungithakana Jordan Joshua augire atia athuri aria makuaga ithanduku ria kirikaniro marigirire ciande macoke mwe makinya mao mathie mahutithie maguru mao roini na marugame gatagati ka Jordan hebe borwaini rwati arugame rwi Jordan gatagati na maigira olimwe tondu wa ithanduku riria makuite na ithanduku niro rirugamagira presence ya Ngai uwepo wa Mungu nitakuga ruiri nigonire oyo ne Ngai tikindu kingigioka na rukiambiriria gwitigira nitakuga thina wothe ungioka ukora presence ya Ngai ndwagararaga presence ye ithanduku ria kirikaniro ritithiagirwa iguru ni ungisemania na no ucokire kinyume ni tondu hau niho Ngai ari Ngai ndungimuthira iguru na gutie mundu mwitikiria guthira iguru ria Ngai let me tell you athuri acio makirugama na mai no mathereraga Bible irauga magitwikana maita meri ara mathiaga iria-ini makitherera magikuruka magithie nginya iria rira ria cumbi na mama mau magakuria kirima-ini makianjiriria kwira na riu nitucoke kinyume tondu mwene ithui arungie gatagati ka haria tugeragira arugamite njira-ini ria tugeragira reke ngwire nginya muthamaki wanyu muthamaki waku ukamukora arugamite njirani no wererekire uthiire kundu kuraya muno na nikiona nginya muthamaki agithie kundu ngari ciothe ni kweherio cieheragio na riu hahe na muthamaki wa athamaki ucio ni we turera arugame thiini wa muihoro uyu wake ende mweke ngoki ni muihoro kingoki ni threat mai meko yura ikoragwa threat mai mayura monanagia thina mathina me beyond uhoti wa mundu na atiriri riria ithanduku ria rugamire mai moka makorire ithanduku kia watho wa Ngai makwi ithuĩ tũtingĩhumbĩra maya o tũrĩa twagararaga mathiga ithuĩ tũgũcoka na thutha makiambĩrĩria gũcoka na thutha ngĩrauga he mũndũ ũtwĩroreire ũtukũ ũmũthĩ angĩkorwo kĩũndũ kĩu ona kũrĩ andũ angĩ mũndũ araigua haya hanini akauga kĩnyamũkire nĩ kĩangora nĩ tũretia hinya wa Ngai nĩ tũretia presence ya Ngai na rĩrĩa gĩgũka no nginya gĩcoke tuge ciaigana nĩ ciaigana kuna shida iko katika nchi yetu andu marakua githemba ona he handu ndirahuriirwe thimu mati ndirero ati itura riri andu marakua every week na nijwe meme taboini dada komwera ndirarogamia undu ucio utuku wa umuthi yetoni ria Yesu Kristo ona itakinyete itura rianyu hiyo kitu lazima kitasimama muthike mundu ucio mucoke muhuruke amen yetoni ria Yesu I'm telling you my masokire ginya kundu gwitwa the vicinity of Adam makiumba kirima undu tari wekika na riu korona handu eguthie eumbe kirima atiganite na andu a bururi witu no nginya icoke iumbe tondu kuria vicinity ya Adam ni mai gucoka kuria itherukiro-ini na riu turauga it is back to the source amen kindu gicoke haria kiaumire ithuĩ twaumire kwĩ Ngai tucoke kwĩ Ngai
na mo mathina cokai kwanyu tondu kuni kwanyu riu ri mai magacoka nitakuga atia o hindi iria mundu akuhiriria kirathimo giake he kiundu giukaga gia guthararia kirathimo kiu mai muihoro oronania atia dauga oronania mathina maria matuthokire thutha wa andu aya gutura mathukumite Kanani thutha wa andu aya gutura mang'ang'anaga ni megokinya Kanani o hindi makinya mona nikuo guku muri moyo mai makimahingiriria riu ri magituika ni tisho kubwa sana ati mai maya meho tutigota kuringa no uhoro wa mani ati kwina ithanduku ria watho rira rikuhandwa thiini wa rui na rui turarwita rutiro rwa Jordan rui ruria tungiuga umuthi tondu he handu tuthiaga thiini wa kiuchumi kiafya kiroho kimaundu riu makanitha ati matioparite goria andu matinge mohiki uria mathiaga maundu matinge ikara uria maikaraga let me tell you rucio ni muihoro ati ona mundu ena kaundu what is all this about? Oshoni muihoro okete kugiriria andu meke right ciao yani andwem Israeli mari na kihoto gia kuringa na ihenya muno no maniate kire kia mateithirie ne ikinya ria witikio ne ikinya ria witikio otuko mothe tura ikinya ria ndo ria witikio ritwa ria Yesu. Thank you Bishop Kamau kuma kuria Kirinyaga.